Wakerĩ rũcinĩ nduka-inĩ ya wendia wa nyama ya kũngũmaitũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, mabundi ma cuma marĩ ihenya-inĩ gũthondeka werũ kũrĩa arũrũngani maratuire na gwĩthara na indo cia mũigana wa ciringi mirioni 1. Charles Mũrĩithi ũrĩa nĩwe mwene nduka ĩno arauga gwake kũratonyirwo mathaa-inĩ ma thaa 9 mĩaraho ya ira na kũrĩa arũrũngani maretharire na indo ciake cia wĩra arĩ nĩ hamwe na nyama ya ng'ombe 3. Marakua nyama, marakua macini ya gũthĩa na ya gũthima, macoka maraingĩra wabici marakua system cia music. Rĩu ta ira no ũkorwo ũthiĩte hathara ta ya mirioni 1 na igũrũ. Anake ũcio mũrarĩhwo mbeca icio nini ũbatiĩ gũthithinĩra na moko maku. Please, ruta wĩra tu na kĩo tondũ ona niĩ nĩ ndutaga wĩra na ndereba ici haha ũguo kũngũmaitũ. Tũhote kuona kĩndũ gitũ tũtagũthũkangia indo cia maithe maitũ na manyina maitũ nĩgetha tũrathimwo handũ ha kũgĩa kĩrumi haha ũguo. Hathara ta ĩno nĩyo ĩtũngĩtio nduka ĩno ya wendia wa thimũ ĩrĩa kũringana na mbica ici cia CCTV ĩratharĩkĩirwo thaa 8 cia mĩaraho, ekinaĩ magĩthara na indo iria iratigarĩrĩire nduka-inĩ ĩno thutha wa nyingĩ ciacio gũkorwo ithamĩtio kamũira mũthĩ wa mũrũrũngano. Indo iria marakuire nĩ cia ngiri ta 150, koguo tũgakiuga ĩkorwo tũtieheretie indo citũ rĩ, tũngĩrĩ na hathara ĩhana atĩa? Aingĩ matingĩrĩ mawĩra, having in mind kambuni yandĩkĩte andũ makĩria ya 30. Nduka ici irĩ ndari-inĩ ya biacara 11 iria iratharĩkĩirwo mũthenya wa ira kũringana na komishona wa Nyĩrĩ Ronald Muiwawi. Ahũri biacara taũni-inĩ ya Nyĩrĩ rĩu makĩhĩta kwaga gwĩtĩkĩra mĩrũrũngano o yothe gũtabanio taũni-inĩ ya Nyĩrĩ matukũ-inĩ maroka. We had about 6 shops which were looted. Othaya we also had about 5 shops which were looted, and to make matters worse, even where we are doing a market, where we are doing a market, they raided that site. Kumanagia na rĩu tũgani tũkũgitĩra biacara citũ tondũ tigwĩtĩkĩria rĩngĩ itoi iria cirahũthĩra rĩtwa rĩa Gen Z gũkaga kũ vandalize, gũthũkangia na kũiya na kwendia guoya mũnene mũno thĩinĩ wa taũni itũ ya Nyĩrĩ. Taũni itũ ya Nyĩrĩ tũmĩendete na nĩ tũrenda ĩkũre. Mbica ĩrĩa maratũheire mũthenya wa ira tũtikenda rĩngĩ kũmĩona. Ngari citũ tũtingĩkiuga nĩ irathũkirio, no gũtirĩ mũndũ ũrainũkirie kĩndũ kinya andũ arĩa twandĩkĩte, kinya andũ arĩa tũtwaragĩra andũ na kĩ. Koguo hathara ĩrokire nene ĩno ya gũthũkia property nĩ twamĩkondemu. Commissioner ũcio rĩu akĩrutĩra arĩa othe marĩ na matanya ma kũrũrũngana mũkana wa kũrongoreria biacara cia andũ kamũira mũingĩ ũcio wĩthaĩte na kũgarũra mĩrũrũngano gũtuĩka ngũĩ. So I want the businessmen also to have their trust on our police officers, and I'm saying again, I want us to know and differentiate between genuine demonstrators and Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.